This man has certainly gone quicker than that. 143. Bũrũri wa Kenya ũgũbataraga gweterera nginyagia ũmũthĩ kũhota ihiga rĩa thahabu rĩa mbere kũgerera mũteng'eri Wycliffe Kinyamal akĩhotana ihenya rĩa mita 800 mwena wa arũme. Amos is bidding to go where no man has trod before. Kinyamal andĩkithirie ihinda rĩa ndagĩka 1 na sekondi 45 na gũtunyũkithia ũhotani njorua ya ihenya rĩrĩ ni Jel Amos wa bũrũri wa Botswana, gũkũ namba 2 ĩkĩoywo ni Kyle Langford kuma bũrũri wa Ngeretha. The gold goes to Kinyamal, a brilliant silver for Langford, and Nigel Amos is denied the golden piece. Ihenya-inĩ rĩa mita 400 kũrũga maĩ na mĩgĩko Kenya ndĩnakorwo ĩkĩandĩkithia ũhotani, ateng'eri Aaron Koech na mũrũ wa nyina Nicholas Bet makĩrĩkia namba 5 na 8 kĩrũmanĩrĩrio. A wonderful performance tonight. Kũngĩ nakuo kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira wa gonya gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Rugby Union ũmũthĩ nĩ kĩanĩrĩire kocha Ian Snook ta kocha mũnene wa timu ya bũrũri ya athaki 15 nĩyo Simbas. Snook ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa New Zealand arugũririo kĩaro-inĩ kĩa RFUA gũkũ Nairobi, gĩbarũa gĩake kĩnene kĩrĩ gũtongoria timu ya Simbas ngucanio-inĩ cia kweherania magetha mweke wa kũnyita itemi gĩkombe-inĩ gĩa thĩ mwaka twerekeire. We think we're in the right place in our time to put all those experiences, and because they've been good and bad, they haven't all been good, and we've got an understanding of what we need to do here. Hopefully we'll introduce something that's special to Kenyan rugby. Nyabara ũyũ ekuoya ithenya rĩa Jerome Pawota ũrĩa watigire wĩra mweri wa Dithemba mwaka mũthiru. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.